Riri ni kireka ria gatatu ria tafarira ya Kiigunyi kia Wonjoria ria tuthiga na mbere ko tugutarie maundu matiganite megie besha. Haha niho tukuonagia mweke wa kuri ugitwara besa ciaku cituke cia kuongerereka, ningi tugathi na mbere ko tugikuonia shares iria ciongereire irithite na mbere ko cikihotoma nigetha gugutigirira ati ni wakorwo ukionjorithia kundu kuria ungiona moimirira maingi. Gutuikaga atiri kumatha ti hinya ni kuramata kiria kioneku kiu kinini wona no nginya kiramata na njira njega na muthenya umuthi ngoda twariririe horo wa kuramata kiu tuonete na tungithi na mbeko tukigena uge uria werekereire aiko ni kwenda kwaniria hamwe nani uthini wa Facebook Kameme TV Kenya no nyandikire ndumirigu kuhetukira 21182 onigina uthini wa Twitter @Kameme TV Kenya #Kiigunyi kia Wonjoria kiure kire giothe ungenda ukoro kijuria no wothe ungenda ukoro gitwira no twariririe nigetha gutigira ati no wakoro wina uge ucio wa mwanya mugeni wako narikitie guka ni ngwenda gukugeithia wi mwega ndi mwega muno ngwenda ugeithie murori wakwa umure ritwa riaku na wira uria urutaga mwiroreri wa Kameme TV ndakugeithia ritwa riakwa njitagwo Simon Nguge wa Njogu ni murugamiri munene wa Benkways Insuarance Agency no wega muno ndaigwa wena ritwa ta riakwa Benkways ri marutaga wira uriku Benkways agent ya insurance ithe to connectaga customer na company cia insurance customer enda ko insure kindu giake kaindo ciake tukamu connect na company ya insurance ira twetaga principal company no wega no tutaririe motungata mamwe moko mukihe customers yanyu ithuĩ twi Benkways Insurance Agency twendagia general insurance noguo ni kuga ati general insurance ni iria kaba iria te ya andu moe muno ta kaba cia ngari he kaba tugaga cia uici na hena kaba tugaga nginya cia mbeca aikoragwo na biashara yaku tuko insure mbeca ciaku cigituika ni cikuiywo na ningi ona ni tuigaga nginya kaba cia githomo twitaga education policy ona kaba cia thibitari ira twitaga health policy mundu wothe agenda insurance oke kwanyu niguo tutaririe horo wigie domestic package domestic package no imwe ya policy iria tuheanaga na ni tukoragwo tukiinsure andu kigo domestic ni kuga mucie na kigo package ni kuga ni tundu tuingi twa mucie tucokerio hamwe ukaheo kare a package na ukaheo na thogora mwega nigetha ukainsure mucie waku insurance ino gona ya mwanya tondu ndetwo package niki kiratuma yetwo package iretwo package tondu ni koragwo na ni kabaga indo nyingi thini wa mucie tondu mundu twari uhoro wa mucie turari uhoro wa hena mundu wena gwake yakite mucie na hena mundu ukomborete kwa mundu aikaraga koguo nako kugwa kuri koguo kwina uhoro muingi wigie mucie na igo undu atocokanagiria wi wothe na tukakuhe tukainsure wi hamwe ihatari package na riu no nyende tukataririe indo iria imwe ikoragwo thiini wa package ine koragwo ho hau ni hingiendo tutaririe na njira ndikiru wega utaririe package ine korwo ikaba kinaki thiini wa domestic package kana ya andu metaga home insurance ni tukoragwo tukikaba nyumba iyo ni building koguo aya ni home owners kwena mundu wakite gwaka mucie na nitukaba nyumba iyo a building koguo section ya mbere thiini wa home insurance kana domestic package ikoragwo a building cover no uririkana ndagutaria hena mundu wina gwake na hena mundu ukomborete mundu wa ukombora ndagikaba nyumba to nyumba ti yake nyumba ikabagwo ni mundu uria agiakite no hena party ingi uria ukomborete agio ni gukaba nyumba ni tukuinsure nyumba eno kuma na mathina maria magikora nyumba na wa mbere ni miaki ni kwa very common na wa keri ni flood tari utwika hinda-ini ka kwina flooding muno iyo na ni tutuka covered to nyumba yaku ni ku flood na ingi nyumba igwe undu uria ungi tugikaba thiini wa nyumba eno ni undu wothe ungiumana na kugwirwo ni kindu ringi ni muti umire handu wa gwira nyumba yaku kana ni kindu kiumire na iguru giothe nginya na kindu ta ndege wanaigua ndege ni thiete kundu ikagwa igakora nyumba na igathukagia nyumba yo yothe wa nyumba ciana gutho ni githingithia ciana gutho ni ruheni na nyumba yaku igatika ya kugwa domestic package ikwa ikaba maundu macio mothe ningi riu ni kuri gukorwo ukaba indo iria ci thiini wa nyumba na cio ri wira wacio koragwo cihana atia wakaba nyumba thiini wa domestic package ikoragwo ipati imwe pati wengi ni indo iria ci thiini wa nyumba iyo twetaga contents na hau no ndauga mundu wa ukombora nyumba ambagiria coverage yake hau the contents iria ci thiini wa nyumba iyo na indo iria ci thiini wa nyumba iyo ni indo ta furniture na fixtures indo cia bao iria cie kou wina indo cia cutlery utensils wina cio thiini wa nyumba iyo wina clothings icio ni nguo iria ciaku cie kou kwina beddings
kindu giothe wina kyo nyumba ni gikorwo covered na hena kinya laptop mwina refrigerators mwina DVD players everything iyo thini wa nyumba yaku thiini iyo niyo contents na ni ko itika covered thini wa domestic package section iyo ya keri hi no tutaririe thengia ukorwo mugikorwo mugikaba nyumba na indo cia thini wa nyumba ri package ino ni koragwo na maundu mangi domestic package kana home insurance ina maundu mangi tukabaga oho tondu ni ku realize thini wa nyumba kwa wikaraga wina aruti a wira mekuo hena tutaga house girl do the housemaid atutaga uguo na kwina groundsmen ani andu arĩa magutheragia kũu nja na arĩa makoragwo me covered ĩno part ĩmwe ĩgũtuĩka covered thĩinĩ wa home insurance tondu nĩ kũmenya wega watho ugĩte muruti waku wa wĩra angĩtuĩka agĩa na nguraro akĩruta wĩra gwaku watho ugĩte ũmũrĩhe na koguo thĩinĩ wa package ĩno ithuĩ tũkoragwo tũgeretie kweheria risk ĩyo ya kũmũrĩha tũkamũinsure ithuĩ nigetha ati muruti wa wira agicina okorwo ni house girl agicina agekati akiruga kana mundu wa kwa groundsman waku agikati agigia na injury thiini wa akiruta wira wake ni atuikaga covered na tukamuinsure koguo tukakwehereria ati angituka kugia na injury agio ni guthitanga umurihe no angiguthitanga umurihe ithuĩ tukariha gwiciria murori wakwa ni tuthiĩte na mbere na Mr. Jogu ni akorwo agĩtũtarĩria atĩ ona wewe ũraruta wĩra nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ covered na nĩ njũĩ ona wewe ũrakorwo ũgĩtuĩrĩra na wĩna nyũmba na wĩna maũndũ ũngĩenda gũkorwo ũgĩkaba no ũkorwo ũkĩoya mũtaratara nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na ũgĩra werekereire no twandĩkĩre SMS kũhetũkĩra Kameme TV Kenya ĩyo nĩ Facebook no twandĩkĩre ndũmĩrĩri kũhetũkĩra 21182 ona ningĩ no thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV #Kiigunyi kia Wonjoria kĩũria gĩothe ũngĩenda gũkorwo gũtũria nĩ tũgũkorwo tũgũcokia na njĩra ya mwanya mũno nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩa na ũgĩ ũcio tukirikiria horo igie package ino ri no wakorwo watura maundu maria mothe makabogwo thiini wa package ino he maundu mangi ndingira kuongerera makorwo hau na matikaga mario covered thiini wa package ya home insurance kana ya domestic package ndiwe kana ni uya ati mundu ayoka gucera gwaku mucie agwe na ni mugeni okita gucera gwaku regi agutho ni kindu agwe thi aunike ndiwe kana ni wagiro ni umurihe mundu ucio mundu wa guthoma mita angĩũka kũu guthoma mita kana rĩngĩ ĩrĩa ya thitima kana ya maĩ mundu ũcio rĩngĩ nĩ handũ mita igũrũ atambe na ngathĩ rĩngĩ agwe na nĩ gwaku mũciĩ mundu ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũmũrĩhe koguo andũ acio magĩgũthitanga thĩinĩ wa package domestic package ona nĩ tũkoragwo twĩinsurĩte ĩyo ĩtagwo owners liability na occupiers liability o hau no nyende kuongerera hena policy hena kĩndũ gĩtũkathaga tondu thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ hena kĩndũ ta laptop na hena kĩndũ ta jewelries kũrĩa andũ maigaga indo cia goro mũno cia gold cia silver kuna rĩngĩ ta gold medals ingĩ mũndũ aigĩte gwaka mũciĩ nĩ tũkoragwo na part ĩtagwo ya all risks mundu laptop yaku no koi kũu mũciĩ rĩngĩ no ũmĩkue ona ume nayo nja no gĩthiĩ yaku wĩra-inĩ rĩngĩ no ĩiywo rĩngĩ no ĩgwe kana ona aici no moke rĩngĩ maciĩcirio kũu gwaku nyũmba mũciĩ ona cikoragwo ciĩ covered koguo domestic package ĩna section icio ciothe ithathatũ hihi othe no hote gũtuĩkĩra kina kũrikarikĩrio wega na njĩra njega mogwati mothe marĩa makabagwo nĩ package ĩno ũgwati ũrĩa ũngĩkaba no kwambia building nĩ nyũmba timo mangĩnyita muno indo iria ciĩ thĩinĩ wa nyũmba na rĩngĩ tigo mangĩnyita aruti aku a wĩra no he nĩ wĩkoragwo common tũtoga horo wa mwaki ũngĩũka gũcina nyũmba yothe ũcine kĩrĩa gĩothe kũu nyũmba thĩinĩ gĩothe ona no gĩcine nginya andũ arĩa me kũu nyũmba gwaku thĩinĩ twana igũndũ ta ũcio ĩyo nĩ ĩkoragwo covered no harĩ nyũmba ngũtarĩirie ũhoro wa mĩiyũro ya ũhoro wa kũmomoka kũgũthwo nĩ ngari ĩngĩ nyũmba ĩkagwa kũgũthwo nĩ ĩngĩ ndege kĩndũ kĩmĩte na igũrũ ĩkagwa marurumĩ heni icio ciothe nĩ cikũ affect nyũmba na nyũmba yaku ĩngĩtuĩka ya kũgwa nĩ ĩgũtuĩka ya kũrĩhwo nyũmba ĩyo either ũrĩhwo yako ĩngĩ ĩhana ta ĩyo kana ĩkorwo ũrĩhwo in form of mbeca ũthiĩ wĩakĩre nyũmba ĩngĩ kwenda no ũhoro wĩgiĩ indo iria ci thĩinĩ wa nyũmba kaingĩ kĩrĩa tũkathaga nĩ mwaki na kũiywo na ndingĩongerera hau ũhoro wa kũiywo no nginya ũmenye atĩ aici mangĩũka rĩngĩ megũka mabunje nyũmba koguo nĩ megũthũkia nyũmba na maiye kĩrĩa gĩkũu thĩinĩ koguo nyũmba yaku nĩ ĩgũthondekwo kwĩthũkĩte na kĩrĩa kĩirwo gĩtuĩke gwa kũrĩhwo
mwiroreri ni njui kiuria kirere yuria ni marihi manyu makorwo matari atia na ni njui kiu nikio gitumago na andu ingi makorwo makiguciririo mundu igwa maundu macio mothe magitarwo ngwiciria no ecirie ni mamilioni ma mbeca nyingi cirabatarikana no tutaririe mukorwo mugirihia mbeca ta cigana uguo. Home insurance niyo policy iria tugaga turihagio mbeca nini muno imwe na ndungitikia ona no muno ne agaga kuigira insurance yake ni gukorwo ati ona ahota kuona tari mbeca nyingi na ti mbeca nyingi ona hanini totare tungioya nyumba ya milioni ta igiri uguo thini wa mwaka mugima ni 1,500 yo niyo twitaga premium ungithiwo indo cia nyumba ringi wa cia milioni imwe ukuriha 1,000 ungithi hari aruti akwa wira o hari muruti wa wira uriha ciringi 500 indo ciake ciothe mithini wa mwaka umwe ona tigekinya na 10,000 niyo premium na umenye premium iyo kurugamirira maundu macio mothe ndatariria na ungiona undu wothe ni ukuriha ni tutue ringi muru ni akora kioya package ino na ni mwakoro mukava nigetha mundu uyu akorwo akirihwo ri abati ukorwo akihuthira mutaratara uriku tondu hau niho andu moragira na murihaga gwa kahinda kaigana atia. Policy ya domestic package tugaga as long as approve undu ucio no happen no na ithuĩ mwena wa insurance nĩ tũkoragwo na andũ arĩa tũkoragwo nao tũkoragwo tũhete wĩra au tũrorera ũndũ ũcio kana nĩ ũhapenire na extent ya damage kana nyũmba ĩyo nĩ yathũka yes nĩ ya milioni 10 nĩ yathũka no ĩthũkĩte nginya handũ haigana atĩa tũmetaga loss and disasters koguo nĩ tũkoragwo nginya investigators ako investigate case no we ũngĩtuĩka nĩ wagĩa na mũtino ũcio nyũmba yaku nĩ yagũa kana nĩ wagĩa na ũndũ wa happen gwaku nyũmba mũciĩ ũndũ wa mbere nĩ gũtũ uniform nitukuheana namba citu cia thimu na wakeri ni wega ku report borithi tondu maingĩ nĩ mageraga borithi. Undu uria ungitara andu aria mena manyumba aria mena mangenda gukwa makaba indo ciao bata wa gukorwo wina package ino ri niki mwiroreri wakwa no nyende gukwira aikorwo we na nyumba yaku wakite wikaraga gwaku kana andu ina gwaku ni ukomborete tiga guikara uguo utari na insurance. Twarona andu aingi muno mundu ni akire na ni arutite mbeca nyingi akahuthira milioni nyingi no milioni 50 gwaka wake muciĩ no muthenya umwe kaundu kanini muno gakathi na mbere na gathina na kagagwacoka hau ringi tondu ringi nyumba ni iraheire na ringi nyumba ni iraguthirwo ni ruheni na ngwa ciothe nyumba iragwa no cio rathira twanona angi makihara mundu akahara biu ni undu muruti wake wa wira ni amuthitangire na agithie igoti rikemuhe mbeca nyingi muno na mundu ucio ukubocwo rihe no wina insurance maundu maya mothe ndungimakio nimo ta wina nyumba ya 20 na ringi urihire premium mbeca ni muno ta 10,000 we safe ona mwaki ungiuka ndungimaka ona mundu waku wa wira angigia na injury ya wira-ini waku ndungimaka aici mangiuka ndungimaka ni wamenya he handu uguthie kuri ithuĩ rĩu ũke kuri ithuĩ ũtũripotere na tũgũcokie o hau ũrarĩ insurance tugaga tũgũcokagia harĩa we ũrarĩ mbere okorwo nĩ nyũmba yaku ĩraheire kana ĩrakĩgũa tũgũcokagia nyũmba yaku o hau ĩrarĩ no tũgũcokia na maũndũ merĩ thĩinĩ wa nyũmba nĩ wega ngwete ũguo angĩkorwo nĩ nyũmba yaku ĩragũire kana nyũmba yaku ĩraheire no tũ opt gũgwakĩra nyũmba ĩngĩ o ta ũguo ĩrahanaga kana tũ opt gũkũhe mbeca kuringana uria tukona kwagiriire na kuringana uria ona we customer witu ungienda twike undu iyo ni wega gwikaraga wibangite na nikio turoiga ati kumatha ti hinya ni kuramata kiria kioneku kiuhotete gukorwo kioya ni gia bata muno na ni wega gukorwo ikigitira na ningi gukorwo ugikoma toro mwega ni tondu wi handu haria hega na wi moko-ini mega nigwenda kunengera ciugo nigetha ukorwo gitwira ciugo ciaku cia mwisho na wire mwiroreri angikuonako mwiroreri no nyende kuga ni wega ni undu wa guthikiriria na no nyende kumwira kuria tukoragwo head office tukoragwo kumwena wa Murang'a tukoragwo building etago Bishop Ng'ang'a Arahuka complex second floor room 13 iguru wa Faulu Bank kuniko tukoragwo ni nyumba ya Bishop Ng'ang'a ko tu opposite Post Bank kana iguru wa Consolidated Bank ugiuka ni gutuona ni turi branch igiri Maragwa town turi hali ya Next Equity Bank na kuri ya Keno town ona hotweku haria Next Equity Bank itagwa Benkways Insuarance Agency na namba citu no tukuhe namba yakwa ni 0721 153 688 namba citu ikoragwo cie 24/7
Ũngĩgĩa na ũndũ o wothe ona kwa thamu cia ũtukũ ndũkanagie hinya gũtũhũrĩra to ithuĩ tũkoragwo tugaga nĩ service build the obvious tũkoragwo tũrũgamĩte hingo ciothe harĩ customer witũ. Nĩ wega mũno ona tondũ no agũtũhe ũhoro ũcio na njĩra yerekereire na mwĩrori wakwa wĩna ũgwĩra werekereire wa kũgitĩra indo iria wĩnacio na iria ciĩ thĩinĩ waku na kĩndũ kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo na nĩ njũĩ nĩ wagĩa na ũgĩ ũcio werekereire. Nĩ ngwĩrire atĩ tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra nĩ tũgũkorwo tũgĩkwĩrĩra kũrĩa ũngĩthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwara mbeca ciaku, tũkwĩre harĩa shares iria ciongereire na iria ithiĩte na mbere gũkorwo cikĩhotoma, ona ningĩ ona tũmenye ũrĩa ciringi irathiĩ na mbere gũkorwo igĩcenjania na ĩrĩa ĩngĩ. Ke twĩrorere. Ũndũ wothe ũrĩ na kĩambĩrĩria ndwagakĩrĩkĩrĩro na ngũra ngũtigaga na thimo ya mwanya. Thenya ũmũthĩ ngũgũtiga na thimo yugaga atĩrĩ, mwendika gwacĩ gatungũ-rĩ nĩ kwenjera. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, ngwacĩ ĩrĩa ndungu ĩkoragwo ĩ rungu wa mĩrĩyo, na nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩmĩkinyĩra no nginya wenjenjere ũrikarikĩre nginya ũgĩe na ngwacĩ ĩyo. Ũndũ ũrĩa wothe mwega ũngĩenda no nginya wĩrutanĩrie, ũgĩe na kĩo kĩingĩ, ũrute wĩra mũingĩ nginyagia ũtuĩke wa gũtonga. Na rĩu nĩrĩo itanya rĩa tabarĩra ya Kiigunyi kĩa Wonjoria. Gĩgũtiga handũ-inĩ harĩa twakorwo tũkĩruta wĩra ũyũ, producer wa program ĩno gwĩtwo Mũcai na arĩa othe twaruta wĩra hamwe nao, tũkwĩra atĩrĩ, thiĩ na wega, tigwo na wega, itigiragia andũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Thai.